Thutha wa ndeto gũtamba atĩ thibitarĩ mũnene wa Isiolo nĩ ũrarekereirie mũrwaru ũmwe na ũrĩa ũrabataraga gũtangĩkĩrwo na njĩra ya mwanya, kuona arahũthagĩra macini cia kũhuhia arĩ wadi-inĩ ya ICU. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa wadi ya ICU Franklin Mutuma nĩ ateanĩirie ndeto ĩno akiuga Rebecca Akuo, mũirĩtu wa mĩaka 18 okire thibitarĩ-inĩ ũyũ arĩ na thĩna wa kũhuhia, kũrĩa atangĩkĩirwo na ihenya na gũtwarwo ICU thutha ũcio agĩcenjio na gũtwarwo wadi-inĩ ya HDU. This patient came in ICU in a critical condition, very ill, bedridden, and our oxygen levels were very low. Thutha wa mwĩrĩ wa Rebecca gũcokereria hinya, abatie gũthamĩrio wadi-inĩ cia kawaida, no kumana na mũgomo wa arigitani kaunti-inĩ ya Meru, wadi cia thibitarĩ ũyũ ciarĩ njihũru. Rebecca agĩthiĩ na mbere na gũtangĩkĩrwo arĩ ICU, na ona mbere ya arigitani kaunti-inĩ ya Isiolo manjĩrĩria mũgomo wao, Rebecca arĩ mũhonu na agetĩkĩrio kũinũka. The patient was already a ward case. She had improved, and at that point, coincidentally, that's when now the strike of the health workers came in. Josephine Akare, ũrĩa nĩwe nyina wa Rebecca, nĩ atũgĩrĩtie timu ya arigitani thibitarĩ-inĩ ũyũ wa Isiolo, akiuga mwana wake nĩ acokereirie wega, kuona rĩu nĩ araikara makĩria ma mathaa 12 atekũhũthĩra macini nĩguo ahuhie. Rebecca akĩhoya ũteithio kũrĩ wendi mwega. Pumua vizuri. Kwanza jana sijatumia oxygen. Sasa niko sawa kabisa. Namshukuru kabisa. Juu amenisaidia tangu niko mgonjwa. Na nimesaidika hospitali. Siku hata natembea, siku naongea, siku hata nakula, siku nakaa hivi. Na sasa nakaa. Mimi sioni ya kwamba ni mbaya. Kwa sababu kuanzia jana ndo tulimtoa oxygen mpaka sasa anakaa tu hivyo bila kutumia oxygen. Rebecca ũrĩa ũrathiĩ na mbere na ũrigiti araikara nyũmba-inĩ ĩmwe ateithĩtio nĩ mũndũ wa wendi mwega mwena wa Kabiju, kuona kwao mũciĩ gũtirĩ thitima iria ingĩhũthĩka gũtwarithia na mbere macini cia rĩera iria arahũthĩra kwa ihinda. Handũ-inĩ ha Inooro TV, gĩtagwo Gĩtonga wa Wambui.